KANJU ya makanitha NCCK netirihite giikaro gia thikũ 2 kiria gikuruhanĩtie aikarĩri ite a kamĩtĩ cia gũtabarĩra gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte, arutani anene a thukuru cia secondary, arũgamĩrĩri a bodi cia gĩthomo kuma KANJU-inĩ ya NCCK, hamwe na anyiti itemi matiganĩte a gĩthomo kuma kaunti-inĩ cia Nakuru, Nyeri, Meru, Kiambu, Mombasa, Kitui, Nairobi, Kakamega, Kisumu hamwe na Uasin Gishu nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kuhurana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kũrĩ ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyanagia mĩaka 19 na njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maraheo irio iria irahe mĩĩrĩ yao ũteithio ũrĩa wagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. KANJU ĩno nĩ yũrĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũrũmbũiya mĩrĩre mĩega harĩ irio iria arutwo maheagwo mathukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maheo irio cigananĩirie. We call upon the government to make a deliberate decision to focus on the nutritional value of the meals served to learners in schools. KANJU ĩno nĩ yugĩte ĩrĩ na mendekithia matiganĩte ma gũtigĩrĩra arutwo nĩ magacĩrithĩrio ũgima wao wa mwĩrĩ na mĩrĩre mĩega rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ. Each one of us has a responsibility with the little you have to make sure that our children gets quality food. Hamwe na mendekithia maya nĩ thirikari ĩrũmbũyanie na irio iria arutwo aya maraheo mathukuru-inĩ, kwandĩkwo wĩra kwa ataramu a mĩrĩre mĩega kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa marĩrutithanagia wĩra na mathukuru gũtigĩrĩra arutwo nĩ maraheo irio cigananĩirie, gũkorwo na ũnyitanĩri na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ministry ya gĩthomo ndeto-inĩ ĩno, arutani anene hamwe na bodi cia thukuru onao makoragwo marĩ maitho gũtigĩrĩra mũbango wa mĩrĩre mĩega kũrĩ arutwo nĩ wathingatithio. We urge that nutritionalists be appointed at the sub-county level with mandates to work with the schools to ensure that they serve food to learners that is healthy and relevant to socio-cultural settings. KANJU ĩno nĩ yugĩte nĩ ũhoro wa KIEHA kuona ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyanagia mĩaka 19 igĩkua kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, gũkũ makĩũria ũnyitanĩri wa thirikari harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩno. We are deeply dismayed that learners in schools are not served nutritionally balanced food at every meal. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2020, gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ 100 gĩa ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyanagia 19 nĩo makuire kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, na arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 1.4 harĩ 100, arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari nĩ gĩcunjĩ kĩa 0.4 harĩ 100, gũkona arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa sickle cell anemia makĩrũgamĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa 26.8 harĩ 100. Ũndũ ũrĩa KANJU ĩno yugĩte mathĩna maya no mahũranwo namo angĩkorwo mĩtaratara mĩrũmu nĩ kwarĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.